ngatho nyingi muno ni guikarania na ithu tukiingira haria hetagwo ha gutiriha uyu akauga Bwana Njenga, I'm a student leader at University of Egerton. The system has forced us to pay 16,000 as damage fee. This is unacceptable. Ucio ungi akauga mimi ni muciari arauga mimi wangu analipa 5,000 rent na food ako technical school Nairobi kwanyu Margaret. Morning Derito and Njenga, mbona colleges kama KMTC hakunaga visanga na management matters wako the same age? Akauga uyu ungi akauga university ici cikwendagwo ku gatagati ka mutito niguo magoma makorana kuu na mbogo. Ate si kio gatagati ka mutito ona high school imwe magoma matengeranie kuu na theru tu high school ino ikoragwo na makiria ma eka 100 riu tiga kuria akitwo ina mugunda na gutire rugiri riu muthenya wa orientation ihiciragwo weo anake meragwo atiriri matiga kihore waga guikara cukuru thie mukonane na hiti riu ti no horo na waga anyway twathie gutiriha ati hena division muturaragia nake aratuma university imwe itari ya Gikuyu-ini koguo arutwo university imwe ya Gikuyu-ini aratumwo ingia itari ya Gikuyu-ini na ndadimetirwo tondu gwakinyaga handu gwakinya cira wa university akero ruthikiriria rukiria kanwa kau rucia kinya cia muci nire universities citu igatuika institutions cia high learning itige gutuika tribal ati ukabi Gikuyu ati mathi kuri munene tuga ta university tondu mareciria uyu ni utonga wa ruriri nire turikinya tuigwa geta Stanford tukaigwa ta Harvard ukaigwa university cia gikiro kia bururi na giathi tugithii gutiriha Margaret. One university ri ona kiria gitumaga tuone ta githomo kia university gitari na value umuthi ri ni tondu gitio kiria kiariho kia university ta the highest institution of learning Kenya ri ni giathirire ni agire gitio na gitio kiu kiagire riria politicians maigirire university makianjia kwamba kwenda kumenya atiriri vice chancellor no amuhiriga uriku aya DVCs na registrars na nenia ciagirinia aria deans of faculties ri nia tondu majirie kuga oko ti witu guku ndegwika atia ndegwikara na makiro hau niho merit yagire mugeka interview inyuothe mwahituka akaheo we no riu turoraga atiriri ino university iguko guku ni gwa community no nginya vice chancellor akorwe wa community tone witu niguo twandikire ciana citu ni gaitu ndu okoro kana ni ena qualifications icio kana dari ni ekuheo position iyo. Number 2, politicians makimenya atiriri magienda mishemanio eyo ni wetana we politician we governor na ni urenda mugiki crowd iri makimenya atiriri tuguthie tuhe student leader Solomon girigana ni aguturehera bathi 3 kana 4 cia he class aheo girigana ri athia akahe aria 200 matano na kiagatigia ki 50 cia ciama ona nomination cia ciama koguo ri student leadership ri ikiaga gukorwo agenda led ni manipulation na nikiria Solomon na student leaders aciagiri ariinukia at the end of the day tondu ni aramenya one okoro gukorwo the chairman wa student association politicians othe ni marihuragira thimu na ni marionaga koguo ri giti kiu ri ti ati ni tondu ni areciria arutwo na masirahi marutwo nikiria we mwenyewe akuinukia na nikio no make anything student leaders na my insight na kugie mugomo na gushinwo tondu ni aramenya atiriri at the end of the day ekiria we ariinukia na murutwo ucio nikio wonaga ni atwika career student ari student leader agakinya 4th year akamenya ndathie ri ndarikia ri
nĩ ngũkorwo itarĩ gũkũ in the system akadifaa mwaka mũgima agathi agaikara nja nigetha ndakanarĩkie tondũ nĩguo mekaga agacoka kuga nĩ school fees kana ndarwarire kana kĩ mathĩna agaikara mwaka mũgima na nĩkĩo commission ya university education thikũ ici rĩ nĩ ĩraheana ceiling yes nĩ ĩraheana ceiling atĩ bachelors rĩ nĩwagĩrĩirwo kũrĩkia within this period wona waga kũrĩkia within this period ũkũ apply afresh nigetha kugeria rĩu maũndũ macio ma career students tondũ nĩkĩo matũraga kuo atiriri tugitiriha thamu nĩ ngũcoka tukire Solomon nake akiaririe arutwo ake ino conversation ndirameigua thĩinĩ wa BBI ino ndeto ta ici twina cio ndeto ng'ima cia kurora mathina maria twinamo ciana citũ igathi igakwira thĩinĩ wa university tondu itira accommodate thĩinĩ wa university iraikara nja gũkũ nja nakuo ũroigie ateti nao magakorwo nio mara sponsor Solomon na arĩa angĩ ihinda-inĩ rĩu niki umahote gũkĩendia na ũhoro ũcio wa gũthambia mbia na waganu wothe magatumĩra ciana mwana umire nyathona umire mwĩmuto moka gũkũ rĩ ũgatuĩka kĩharo ukona kairĩtu karũgama ũguo karigu gaka rĩ agakorwo no keĩtĩrie kura no githĩ nĩ irio cia gĩtonga na nĩ waterwo atongoria university maũndũ maya nĩ kuonania nĩ kũndũ kũru mũno atĩ ũkĩrera mwana Kenya urarera wina guoya ati ungira mwana either agikome gwaku nari at least akirikie miaka ino ina akorwo agimagima rai ukimuteithiririe miaka ingi iri ahote gwitwara na maguru tugithie gutiriha urengiuga ni atiriri we have a tragedy thĩinĩ wa kanitha wa bũrũri witũ tondu tutieciragia uhoro wa maundu maria maratu affect directly BBI wa meigua gitinde kiario uhoro wayo ri BBI the beginning and the end of BBI neite ici cirĩ haha igũrũ president deputy na prime minister mangĩ mothe nĩ ndeto tũrathinda tũkĩheo cia maũndũ tũngĩthondekera mau ona matirahitaji BBI uhoro wa mbeca mũkinyaria this time unfortunately andũ makoria atĩrĩrĩ ti ngigi Ngai amuonie ti bara Ngai amuonie atĩ no ngĩkaigua atĩ bũrũri wakwa ndũgakorwo nĩ ũgwati itarĩirie ndungata ciakwa ngarigwo kai Ngai atarakeria na nabi tũgĩtiri kana matitũra Ngai nĩ araria na unfortunately rũrĩrĩ rũrĩa twĩna ruo nĩ rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ marĩ matũ matiĩkaga atĩa me maitho matiĩkaga atĩa mationaga tondũ tutiraria uhoro wa rockast ciurite na goko tutiraria uhoro wa coronavirus umuthi tutiraria maundu maingi muno ma affect society taru tutiraria uhoro wa ciana citu ci university na mathina maingi tutangihota kumanina na mathaa meri maria tugukorwo haha gutiri mundu ungienda kwaria uhoro ucio thiini wa BBI tondu ucio ti if that is a non issue BBI ne andu eri atatu mabangagio thima ikari uria magirire self preservation na tutige gutinda tukihenania it is just self preservation kiugo kia mwihoko ni atiriri ithuĩ ta society tugerie guthondeka values citu nie thondeke ciana ciakwa value system ati mwana ona ungithi umutware handu jangwani no egwikara ona ungimutwara Saudi Arabia no egwitiria wa mutwara America no egweka atia tondu mwana ucio akurite ari na value system na ngirikia nguga atiriri gikuini twiranaga ati ruri rutari na jao ni kuhuka rwekaga atia na njuguma njega yuma ikuriro na ikuriro koguo twaga kurora ciana citu in a very short while tukona generation ya careless people reckless people. Thank you. Kuri andu anini wakiri university na aria maroka na aria meku kiugo tukia mwihoko na ona kuri CS wa githomo magwa tondu akiri VC riu niwe uri thiini wa policy VC wambe uingate cartels ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa university tocio Mike Jengathoma hau uretio grade 16 cia damage na mũrutwo ona rĩngĩ hĩndĩ ĩyo gũkĩgomwo ndarĩ thukuru kwĩ mũndũ gwĩkĩra mbia icio mũhuko fukuza hao njoke njĩre arutwo atĩ gũtirĩ career ya youth mũndũ mwĩthĩ gũtirĩ hĩndĩ gũtũrauga mũndũ mwĩthĩ there is no career called youth he handũ ĩgoka ikinye na ndakwĩra gĩconoko kĩrĩa gĩũkaga
nĩ rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrora wĩna mĩaka 40 ũrorage wana ũrĩa warutaga wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo ũgekunyanga ũkauga maya Ngai nĩ ni ndekaga ũguo koguo kĩrĩrĩrie gwĩka tũmaũndũ tũrĩa ũramenya in future na ndĩrenda mũrutwo eke atĩrĩrĩ ũrĩa ũratwĩrorera ahingũre account yake ya Facebook arore post ĩrĩa ekĩrĩte cia mbere ya kerĩ agĩkĩraga tũmwandĩko tũrĩa twekĩragwo X sasa kĩ ũguo anjĩre kana ndegũbuta post icio ciothe ndũgetĩkĩre gwĩka wana ũcio ũgacoka regret mũico na mũico ũngĩtiriha kĩũria kĩu kĩorio nĩ mũndũ harĩa kĩa NYS no nyende ngwete hau mũtungatĩri njuge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twatwarire proposal thĩinĩ wa BBI tũkiuga NYS ĩcoke makiuga hakĩrĩ na ihĩngĩca icio we ũrauga no nĩ marandĩkire na marauga atĩ mũndũ wothe wakinyia mĩaka 18 no nginya ũrute mĩaka ĩno voluntary community service and it is there in the BBI koguo o mwanake wothe mũnini wakinyia mĩaka ĩyo ũgoka okorwo nĩ bara irahingũrwo mĩberethi mĩtaro ũthiĩ ũhingũre okorwo nĩ handũ harendwo kĩna ũthiĩ wĩke for 2 years ũhoro ũcio ũdocument national ethos nĩ ũndũ wa gũpromote kĩndũ gĩtagwo patriotism mũndũ andũ marendia bũrũri ciringi mirioni 1 wathiĩ ũgatuĩka Al-Shabaab ũgekĩra kĩrĩa vest ya bomb ũgokoraga andũ ndwendete bũrũri waku asante sana tuma na Solomon Kuria na kĩrĩ university campus rep 2013-2014 university ya Nairobi tuma na Dr. Margaret Bothe Technical University twacokia ngatho na ningĩ reverend Fuana Josephat wa Goto Starehe Boy Center hwainĩ tũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngũĩ Njoroge na niĩ Ndĩritũ Waihũra na tũkũhingũrĩte na ithagumia Agalatia 5:22 na 23 no maciaro ma roho nĩ wendani gĩkeno thayũ ũkirĩrĩria ũtugi ũtana wĩhokeku ũhoreri na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ mũtungatĩri maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekwo koguo andũ no meke maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekwo koguo no meke tondũ rĩrĩ the fruit of the Holy Spirit tondũ andũ aingĩ mamenyitaga wega na gĩthũngũ love joy peace you know all that gũtirĩ watho o no mwe ũgirĩrĩrie mũndũ ekĩte atĩa njoke kũrĩ Michael Njenga no aikĩigua Njenga atĩ gũtirĩ watho mwandĩke matigekwo no Paulo akauga atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie no ti mothe marĩ kĩguni ĩka ũrĩa ũkwenda no asante not that is beneficial tukinyirie hau ngatho nyingĩ mũno twacokia ngatho mũno na kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra tukauga asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ ndona Lucy Carvo ndona Zachary Maina Pastor Charles mũrĩithi wa Elohim ngatho nyingĩ mũno Doris na angĩ aya makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na no twende tu gũkwĩra o toguo werwo ũyuthi kana mbeũ njĩthĩ ti kothi mũthenya ũmwe nĩ ũgakora ũkinyie mĩaka 40 wĩyũragie narĩ korwo nĩ ndathikĩrĩirie rĩrĩa nderagwo ũgĩcina ũririkane nĩ maũndũ maku ũracina ma ũthii wa nambere waku we mwenyewe ũgĩthiĩ thukuru ũririkane we wĩta mbeũ njĩthĩ atĩ acio mũrathiĩ mũgakorana nao thukuru wokire wĩ wika ũkauma kũu wĩ wika ndũĩ amwe ao background ciao cia mĩciĩ ũrĩa ihana we ũkauma kũu wĩ wika na grade ciaku wĩ wika taguo Michael Njenga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Everything is permissible.